Muingi wa gicagi gia Kang'a thiini wa wadi ya Igwamiti kaunti-ini ya Laikipia ni macakaite ni undu wa kiria maugite ni gukorwo matiganeirio na njira nene ni atongoria aria mathurire, makiuga ndeto ino itumite mahatiririo na njira nene ni mathina kiondorita kuona ona makaya mationaga mumarumbuia. Ni tureritwo kwina irio iraheanwo na tukaigua munene uria wiku akiuga ni ari na irio araheana no guku gwitu ndakinyaga tutimenyaga nginya MCA wira uria mekaga tondu tuonaga ta ithuĩ tukiri a bururi ungi. Aikari aya na aria ni thari ngui makiria ma ngiri igĩrĩ maugite hindi iria mathamirio mwena uyu monaga atongoria ao hindi ya kumauha mamahe kura ciao no indi thutha ucio maticokaga kumona ringi, makiongerera na kuga ciiraniro cia kugacĩrithia mĩikarĩre yao makoragwo makirirwo no indi itiri cia hinga. Kuma atongoria othe no twathura mundu atwiragirwo barabara ino no arikia guthurwo akora ithuĩ tugucokeria Wahome Koinanga wa Wahome ngatho biũ tondu tiga niwe barabara ino ndirathiĩkaga. Nituthuranaga muno na andu aria moka matwiragira maundu matakinyanagira na maundu matahingaga tondu twarikia kumathura mathie bunge na aria angi mathie kuria mathie tucokaga kumona miaka 5 yathira magioka gutuhoya kura. Muingi uyu ugite mahatiriirio ni thina wa barabara ira cingirite itura-ini riao na makiria kuona mundu angirwara na gukorwo ni kurite mahinyiririkaga kuhuthira ndigiri kana makonia kumeria mundu barabara-ini ya rami, makiuga ona andu a wendi mwega ni maremagwo kumakinyeria uteithio na uriku nao makomba o kuhinyiririka na njira nene. Ni atumia marenda kuheo twana nama ona hari urahereirwo kana haha kirima-ini giki makua na hurubaro na tumacera gakonia tugathondeka tukamaumiria bara tugetha ringi fundo na no ikagati tukamaumiria ha barabara. Aikari aya makiaria hindi ya guthondeka barabara ya kilomita 1 iria ikoretwo iri gitango kinene kurio thutha wa guteithio na mahiga ni gikundi kia Laikipia Huduma Mashinani kugerera muikariri giti wa Koinanga Wahome maugite ni giconoko kinene kuri atongoria ao kuona magikuo tha ni ikundi cia muingi ori iria atongoria mabati kumathondekera ni undu nio mahetwo mbeca. Kuma mbura yambĩrĩria kuura atimia na matithiaga rũĩ tondu na maĩ ma mĩberethi turi mĩberethi no maĩ tutiheagwo tutahagira maĩ bara-inĩ icio. Rĩrĩa Koinanga arokire ngari yake ararekwamĩte guku araringwo nĩ tha arauga ni agũtũitĩra mahiga. Gukiri uguo muingi uyu urathingata atongoria gicigo giki kwarahuka na njira nene niguo mamahature kuma mitangiko-ini iria maragerera makiria ihinda-ini riri kuri na murimu wa COVID-19 uria urituhitie muturire ona makiria. Na no turirikanirwo ni munene wa bururi Uhuru Kenyatta ni tondu ndikumenya kana ni gukinyirio atakinyagirio maundu tondu korwo ni agikinyagirio agituririkaniire na thitima ri no angiraturirikana na macio mangi. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.